no mumuhe kura riu mukimenya atiriri muti utari matunda ri ndwikaga atia ndwikagerio ki riu muona muthuri uyu akihurwo ni matunda macio mothe ndamutarira mundu arenda kurana ni mugwitikira muri muona gavana urerehe guku arakihurwo niki thiti wira ithuĩ tũraugire twĩ MCA twĩ thutha waku gavana nĩ ũndũ wa wĩra waku mwega nĩ mũkamũtuthura rĩngĩ Rũirũ kũrĩa Gĩtothua maranjĩrire 10 bila gũkũ nakuo tuge atĩa nĩ aigana magatũhera wa matangĩkura rĩngĩ thengio mũno asante sana. Aya, thank you. Tore MCA wa Gĩtothua Rohe coaches. Asante sana. Mwaigua ndakeganwo wega. Ndithukitie ritwa kinya kuria mnacheza nyinyi. Amuke muguga tunajua hivi vya. Arafu twena MCA our neighbor wa Nyathuna nake atugeithia twarĩria njĩra nguhĩ Honorable Eddie Kinyanjui. Rohe wa karibu. Thank you muno KT. Governor witu na MCA mwenzangu na arĩa othe tũrutaga wĩra nao na ikaria mũgũga Bwana asifiwe. Ona utuĩka nĩ ndĩona gwakwa nini Bwana asifiwe tena. Ndiona wamũkĩra ĩkatigwo ii. Niĩ ndikwenda kwaria mũno maũndũ maingĩ mario nĩ coaches na KT. Niĩ kũrĩa niĩ nĩ kũmahunjĩria ndĩmahunjagĩria maikare wega koguo ndikoragwo na ũteti mũingĩ. No ngwĩciria ũmũthĩ nĩ mũiguire magathĩti-inĩ. Kiambu nĩ ĩtongoretie. Mũiguire nĩ gavana ũrĩkũ wĩ namba ĩmwe. Ĩndĩ mwĩre andũ aitũ niĩ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tondũ ona andũ a Nyathuna nĩ mathurire nĩ tha ti wĩra mũingĩ twarutĩte. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo mĩaka 10 nĩguo tũrutĩte mwaka ũmwe na gavana wa Matangi. Ithuĩ ũcio ti ũhoro mwega. Na ndĩraruta na mbeca cia kũrĩa Nairobi nĩ iria aroya igoti kũ. Kĩndũ gavana ekĩte mbeca nĩ amenyereire na ithuĩ tũkahara tũkaga cia mĩhuko. No tũkaiga maendeleo meke atĩa? Koguo muona KT ategũka macakainĩ ũguo mbeca nĩ hingĩre cieke maendeleo. Ithuĩ tiguo mũngĩenda. Ithuĩ ti maendeleo mũngĩenda. Gavana Sabini arũgamirie piũ akĩnyitia na ithuĩ maendeleo nĩ tũreka atĩa? Tiga mũtangĩmenya ũguo nĩ kuuga atĩa atĩ gavana nĩ ahotete kuoya bilioni 5 cikarutwo maendeleo na mwaka ũrĩkũ. Maũndũ mangĩekirwo nĩ mĩaka 10 nĩ amakabĩte na mwaka ũmwe. Koguo tũngũmĩhe mĩaka 10. Ira nĩ ndĩrahe TV-inĩ ya Citizen mathaa marĩa maronire thaa 4 na twae na MCA a kũngĩ. Kũu nĩ kũhinga marahinga to metagĩra mbeca cia Nairobi na mĩeri 3 matihetwo. Kiambu tũtirũgamĩtie maũndũ to gavana nĩ onganĩtie mbeca na akarutithia we. Hau ti wega andũ aitũ. Niĩ nĩ ngwenda kuuga ũndũ ũmwe. Andũ aitũ nĩ njũĩ mũhatĩrĩirio nĩ magoti marĩa ma igũrũ katiguo ii. Na nĩ mũraigua atĩ magoti nĩ mekuongererwo rĩngĩ. Niĩ ta mũndũ wa gũkũ Nyathuna na Kabete MP witũ mongerera magoti nĩ kwambia kũmaingata. Ithuĩ tiguo mũkwenda. Na tondũ inyuĩ matingĩhota gũthiĩ public participation nĩ mũrenda kuongererwo magoti. Ta makai tondũ nĩ ira TV-inĩ tũraragĩrĩria ũhoro ũcio wa magoti maya. Diaper thaa ici tũramĩgũra ciringi 25 na ciringi 20 andũ arĩa mararera. Nĩ ũhoro wa ma. Magoti maya mangĩhĩtũka diaper iriuma ciringi 100. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo. Niĩ kĩrĩa kĩratũma hũrane na magoti mau. Ithuĩ tũreretwo na maĩ ma mweteta na nĩ kũrĩma tũrĩmaga. Magoti mau mahĩtũka ũrĩũkaga harĩa ũrĩmaga maĩ magatarwo nĩ ũrĩrĩhagĩra maĩ mau igoti. Nĩ mũramenya ũguo. Magoti maya mahĩtũka ũkĩendia nyeni ũrĩa mbaga kũrĩha igoti. Ndiũ kana nĩ mũramenya ũguo. Koguo niĩ kĩrĩa tũraiga ambunge aitũ tũmarutire warning ũmũthĩ. Tondũ rĩu maũndũ maya matirĩ na president. Me mbunge kĩ? Tandũ amũgũga to mũtikota gũthiĩ public participation. Ambunge aitũ mahĩtũkie magoti maya twambie kũmainwo. Katiguo ii. Kaona ni ndingĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge. Ndingĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge. Tondũ wĩra witũ nĩ kũmũthondekera mawatho matekũmũhatĩrĩria. Na to niĩ ndĩ mũnyaka nĩ ndaraga gavana. Ndamũrire waingĩra gavana Kiambu ndũkongerere andũ a igoti rĩa nduka na kĩ. Na nĩguo ĩkĩte. Na tuongereire no marima hinge. Ithuĩ tiguo tũngĩenda.
Koguo tulikanire umuthe na kauli moja, tuseme kama watu wa Muguga tumekataana na finance bill ya 2023 24. Tumekataana na yeye. Tumeikataa kabisa. Kwa hivyo wabunge wetu wakienda kuipitisha kama watu wa Kabete, sisi hatuna budi ni kuatimua wabunge hao. Na tondu nie ndiratwire baratha, ndimuthaithaga muthure thirikari ino, nie ndirona ta turatwarwo wega. Ni uhoro wa ma. No anga turatwarwo wega. Ithe tikaba twira ni uhoro wa ma. Na tondu no ithu twamithurire, megutuhatiririo miaka ingi 3. Ithe kura tutire nacio. Na ne turaiga orumwe waitu tunyitane hamwe tondu tariu governor uyu kuma thurwo miaka 2 ndari athiru raya. Tariu hangioka na kone ma MP maria meku angioka na helicopter haha. Ithe matiratira na chopper. Magoti maitu ma central na ithu turaruta mbeca nyingi. Turona andu acio magithi makaritha kwao marathi na mamilioni. Twathuraga andu matwarage mbeca na mamilioni. Ithe tutienda gwikirwo maendeleo. Tane twirwo ni wira uriko twikirwo ni national tha ici. Na mungirora wira wa county ni muingi. Katigwo andu aitu. Ritare turi oge na ni tumacuthiriirie. Kati horo wa ma. Tutikuhenio na muturengirira turahatiririo na magoti. Katigwo andu aitu. Ona woka muoi no tutigwetikira magoti ki. Mundu ha we ngari. Twahitikia magoti maya, gakari kare urarihagira insurance 7,000 riu karoka 50. Na mumenye ni cari ciongererwo igoti riu ni ithuĩ tukuriha. Koguo tutingitikira tuhe thirikari ino na gitio kura icoke oke gutoni. Nike tumerorere no kura turio na ki. Mureke tunyite muthuri uyu baru niguo ira turutire mwe. Tungetuotara mawira mara marutitwo Nyathuna ndikumatara tondu KT ni kuigwa uru tondu ni mawira maingi muno turutite na gavana. Katiguoi tedinge mucinda tutikwenda kuga no ndi ndirakeire gavana akiambire KT twarikia guku Nyathuna no turamwita ni twanyitana i andu aitu umuthi twi Muguga wiki ni wengi no tuthie Nyathuna tukimutwarire indo na ona nyua muhaka muoka tutikamuingata ikatigo i andu aitu ithe indo icio ti citu kuri andu mena matumbe maria mahirwo hindi wengi tondu ndia mena ni cireketie nguko ni cireketie iria mwahetwo hindi wengi maingi muno mbembe ni njiaru kamutana kirehera gavana mutungo o ti ikuru thengi muno gavana maiga mitungo ni mikuru etigetie hanini thengi muno KT nie ndiaragia muno gawitwa murathime na niguo waria. Aya, God is good once more. Leo ne mwene tukwaritie muno podi kwenda kwaria maingi. Your Excellency ithu tukire gukutene na ni twaritie na andu aya. Ni twaritie uria tutangienda mbara. Ni twaritie uria tutangitikira giti kia governor gikabete kiume. No mureke kiume. Waiti twatunyirwo ro uo matwiroreire. This time loud ni 10 bila na nikyo mwaigua MCAs ya makiuga akone kore defender wa governor Kimani wa Matagi thini wa county assembly ya Kiambu niyo mureta KT na ngemo defend mwiraga not on my behalf direko guo handwe-ini ha the great people of Muguga twi hamwe kwa demo defend kana dige ko defend ndugame na governor kana dige muhiki wa mikosi no ne kondu guku no muigwete tota icio na ndirakira MP witu tafadhali na heshima ni muria twindugu nake tafadhali tukwendete na twana kuhekura guku onako umete moro kana umete ku twaguthaitha ro undu umwe tiga gutuhurira mwana witu wa gwiciarira usijaribu tafadhali leke wetu kuhegeaku nake governor turutire wira to ni mwana witu wa guku Kabete na reke inde mwire undu wa gwetwo ni Edi na mutu na MC uyu mwaka umwe governor huthirite bilioni 5 thini wa Kiambu cia development no miaka 10 ya Kabogo ya Waititu ya Nyoro mahuthirite 4 tu na development mwaka umwe 5 billion miaka 10 ya 3 4 billion ni araruta wira kana araruta
inywe nĩ mũrĩ muona irathi ta iria twakĩte harĩa Mũgwa primary, iria twakĩte na kũrĩa Kamuguga, gwa Gĩcana,